niguo riu wabui muthenyo mwakinjira umothie wabui ajirire nyumethie ndikanithaini ajirire sorry ndigacoke gwake ndikanithaini ndikanithaini ahurira thimu na umenye riu thimu umenye niwamia ndire mbeca ki na tarora nginya nguo ati arathi atherete piu tondu ndirahura nguo na ngahura nginya bathi na yaga kuhureka uria tondu itukuo tungi tuceke muno na ndiretigira gucina ngaikirio no ndirerwo oya nguo ino ike atia 50 na aria angi maraheo mbeca ona ni kabangi anjirire anjire ati no ni anjirire akinja atiri ndirenda ndinie mucara mbeca ciaku tigiti uria wokire naguo na wa visa na ki no after 1 year no riu ri 250 icio nicio ciathiaga mutwe ethika muno mwiroreri wa Kenya Diaspora Media njitagwo Jeremy Damaris na ni nyumagarite ngathii itura ria Baltimore Maryland na ngathii gucerera mutumia mwitagwo cucu wa Kambo kana wa Nyambura na wa Nyambura ni mutumia umwe wanandumira cabaci kuma mwena wa Baltimore iga kinya nginya mwena wa Alabama na ndirauga ici ni nguthii kuria umuthi guku mwena wa Baltimore na let me tell you kuri na atumia aingi muno maimaga kuria mwena wa Kenya cucu akuruma ukakuruta wira guku either marehetwo mari made kana andu akorora ciana ndikwenda kuga kuhothia kiugo made no ni iri ni makua makua gutandu au kakutororera ciana uko and they do a great work na wira mwega muno no ni kuri na wangi marehe cucu acio guku mamahuthagira na njira njuru makamagereria ruo ruingi muno na tondu mutumia ucio neka mathabu ndeco kamucii ni mukuru ndethie kuhura mawira ta andu aria angi undu ucio akorwo marituheire muno na ingi makaririra ngoro-ini ciao na kuu thiini muno makaria kwenda gaikara tuthikirie rugano rwa Wakambo tondu ni umwe wa aria managerio ruo ruu no umuthi uyu ri ari na wira mweru ati ni angi akinyire handu erire guka America no umuthi uyu araiga atiriri ngai ni acenjirie maundu riu ni citizen wa America na aria mathangitwo na kumuinukia umuthi uyu ni monaga ti itheru ni ngai waroire mbara yake ni ngwenda gaikara mitambo-ini ni getha tuthikirie rugano ruru na angikorwo nawe wi hau na wi cucu na ni uranyamario kana ona nduri cucu no ni wandikitwo kundu rorage ciana iringi na ndiraigua wina thayu mwega kana ni uronio rukungu ri ngwenda gaikara ni getha umiririo ni wira wa mutumia uyu kira mitambo-ini citagwo Jeremy Damaris cucu kwana atia utire na uru ii mwathani akumio muno akumio jesu ii kota agithira muno utakarithi wa nyange thengio ni ngai ni jesu ii kana mutumia ungi wetagwo Orierogo Manduri ni woi mutumia ucio aca he mutumia wa kuria mwena wa western wetagwo Orierogo Manduri mutumia ucio ekiraga itenge itari ndona okay ruta kenya mbegu kanya kwambi ugeithie eroria kenya diaspora media kuria guothe mari no mere wetagwo atia eroreri akwa a Kenya Diaspora Media yetagwo Anna Kambo na njikaraga Baltimore kundu Baltimore Maryland nikuo njika Baltimore Maryland nikuo njikaraga yes wow na rutu kiambia haha ri maita maingi mundu ona cucu wi America ri andu aingi meciragia cucu matirutaga wira guku ii tondu kuria gwitu mwena wa Kenya ringi cucu warika riaku no nginya akorwo ekuria muci akirora twana kana hihi andu mekuria mwena wa muci meciragia cucu othe aria meguku maroraga wira kuruta ciana no we ndirakora mundu very hard working thiini wa America yes na tau twarikia no urathi matha ni ndirathii wira wow how do you feel uiguaga atia ni njiguaga wega na ngeneire ngai tondu ni ndamwirire ni ndiriragiria muno ni ndiriragiria na kuma tene no ndiriragiria gukorwo ndina wira guku America na guka guku ndokire ni ndokire na ndoka kuria ndacukiire ni tuge ni mubango wa ngai tondu ngai akoragwo na mubango wake ni getha nginye bururi uyu ri hari uria watumirirwo ni getha nginye bururi uyu ta riu tuge mutumia wa my brother kazini yakwa agitumira mwana wake getha hote guka guku na ndigutinda ngimutanja ritwa na ndoka guku ri kwari sister yake wari na ciana igiri wituika riu njuke nduike made guku ngioka ona ndathie interview embassy
ona ndiagirwo kwana ndoririe urutaga wira andu ni manjiraga kaige henani auge anga urutaga ki wi na nduka na githii na ki ngimera ni ndi henanagia my life right jaragia ma makijuri urutaga wira uriku ni ndendagia cai thoko ngimera ni ndutaga cai ndendagia cai thoko right embassy ni goda merire makijuri watigiraho ndiatigira ciana na ku makejera githio goka okay tukuhe visa wow e visa kwa dahirwo na njireo rewe ndira dakihirwo visa ni dahotire guka guko kwari January na dakinya guko utiaga challenge to ndacha manirie na mathina maya na maria tukiuma Kenya nderirwo ni ndeheagwo 250 giri mirongo ere na ithano 25000 cia Kenya cia Kenya no riu ni uria data ritere giri 25 ri ni data rire tumiaka Jeremy twakata wikara guko ni data rire ngoiga atiriri 25 shiga no nari ah guruto miaka igano na ni ndicokere muciinge kete ngahingure biashara yakwa to ndakire mundu wa biashara right no riu ndagukire guko ri ciana ithatu ciari thukuru cia amari boarding already ni mathiete body eu ni ndaikarire ngiheagwo 250 ambapo ne giri 25 mweli kana wiki mweli every month na ngivumiria tondu ni nyenda kuvumiria na ni nyenda ga yani kiugo kiria ndoigire itikana gwire thi you are right ngi kiugo kiu igakorwo kina musimamo ni twakeri na mutumio shakejira laki nya mwaka mugima ni akanyongerera na gwada gwira ati Jeremy ndaikarire mwaka mugima itoi dora ni ndu tondu ciana ici ni magana mugwaja o tamuri ni maratumirwo mbeca icio makarihe tondu ni boarding yani thutha wa mieri itatu wakoragwo bondikite magana mugwaja ma 50 wow ciana icio igatumirwo uko gwada ikarire mwaka mugima ita itoi dora ni ndu na idare ndaikarira mwaka mugima itoi dora ndu tukirutwo nja tondu mameidi guku ni marutagwo nja tari kwina riwa mathi magacamanie kwina ciana igathake ki ni twagithire handu ndu muke pakini ta guku turi no hinde o twagithie ti ohiki tuikara ta mameidi maiganona makiambiria kunjuria ndu mameidi ni ni asoswarika riaku ni na ngia kurona kuongera riu makiambia kunjuria tukiambia kurania riu makiambia kunjuria ati woheagwo mbeca cigana na ni heagwo 250 makija ha ni hea omwakiuga ni heagwo nyingi 250 ni nyingi ongirake akinjuria atiri 250 kwa wiki kana kwake ngimera ni per month wow makiugabu all the makiuga 250 mweli ndamerire nicio heagwo niä wa Jeremy ngiuma hau nä ndarätwo nä mutwe ona ndiahotire kwaria tondå mundu mundu nä anjä raga må cara wake naigua tå rä aingä å guo å gä akanjä ra heagwo magana manana å gä akanjä ra heagwo ngiri å gä akanjä ra heagwo ngiri na merä å gä akanjä ra he ngariguo karä o we ngariguo ngiriguo nä kä na tarora nginya nguo atä arathiä atherete piå tondå ndä rahå ra nguo na ngahå ra nginya bathi na yaga gå hå rä ka å rä a tondå wä tå kuo tå ngä tå ceke må no na ndä ndä retigä ra gå cina ngaikä rio no ndirerwo oya nguo ä no ä kä atä hå re bathi ngacokera nguo ä yo na rä u tambo tigä atä rä rä må ndå rä gå kwandä kä te nä må ndå må rä a rika ä kana nä ta må ndå ta må irä tu waku nä ta må irä tu wakwa akoya nguo wa gwä kä ria arä thä na å cio tondå nä bos nä akä rä bos na kwä ragwo nginya bos no atuä ke mwana na akwandä ke rä u nä twagä ikarire nake må no må no kä rä a kä andakaririe må no tondå ndatara 250 na arä a angä maraheo mbeca ona nä kabangä anjä rire anjä re atä no nä anjä ri akä nja atä rä ndä renda ndinie må cara mbeca ciaku tigiti å rä a wokire naguo na wa visa na kä no after one year no rä u rä 250 icio nä cio ciandä aga må twe nä ndarwarire koguo rä u mweri å yå mwaka å yå wothe waikara mbia ciaku na tuyaneanaguoko aca
nigo tumatumaga ku e muci kwa sister yake nigetha nake sister yake tondu ni wathete kiria wethete thukuru cia ciana ciana ciao e icio wajuku wakwa ciana ciana cia ciana ciaku eni Anthony kodwe no amarehagira eni airitwa kumeka kuna ciana ciaku cingi nie ndi mwana omwe na kiheo ciana ithatu aheo ciana ithatu ri nie na muthuri wakwa tukiiguithania atakuite ni tukurera ciana ici no bahati mbaya agikuwa before uria twaritie ndu muthuri waku e muthuri wakwa agikuwa riu no amenya agikuwa no ni ndagituwa na murigo ni murigo ukiri wao ku mwiritu waku ndai na hinya waku marera acha okay ndai na hinya waku ku ruwe woka America wira wa maid niguo cira nyumba wa house girl Besa siya kuida wa vukuma. Nipu. Iga tumu. Iga diemu. Uwe na dora duona ya? Dora, ona dio. Ona dio, mwaka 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 ona dio ye. Wow. Dora, yuma gati ya kane hana. Ena lune mwaka uliku? Ne. Ne, ne ya kuwa dina bara Kenya. 2009. Obama agi zuruo. 2009, 2008. How 2008? No, 2009. Yeah. Niguo dokire leo nie ni ndage ikalire muthenyo omwe akiruga irio kira gi atumire ninge njigue ndarakara muno aruga irio akiruga thukuma na spinach na nyama atoero kega kuria ngima ndirakona nikendete muno akeri agekira ngirathi bakuriria ukiuye iki akeigirira hari arikoini akiriganiru dahoretie daho ni ahoretie no no amya ngirathi ni kunyita urugari I tonduri kuritwa na mwaki still bado ni na mwaki yes yes egeturikana kigamba pa agiukira hari ari akioya gloves agishejia irio icio bakuringe akejera wekio uri irio ici andukahe ciana riu thukuma e thukuma na nyama nie ndikahe ciana no nie njeke ate ndie na kenge menya wendu ri muge tondu ni uranjira ndieri ndikuria no ndigukwira ndiko yes ndikuria athi muthenya uyu ngigea gloves ngikira ngihuta huti angeigua ciina guys ithano Eu iria isso. Glasses nedo. Kana ne grade. Glasses. Oh glasses, tu grasses, tu grade tu tu kuire. Eh. Aya. E to ehorire. Eho. Nyeni na nyama no menye grade gukwa riu macharege sema gume gutigwa. Me gutigwa hau. Kamuru yoku nda gukura goyo. Haya. Riu ri. Eh. Ni o muthenya ndaru maganuthu gaikia trash. O muthenya ni getha tione irio ciake no ndira. Tondu we ni ukumwitigira. Eh ni ngumwitigira. Akire boss. Leo kore hiyo sina masufa ni buaya. Eh ni todo ni nitakere mukuku. Todo le mukuku. Eh ni. Na kwigaka. Eh. Eh. Ule ndagithira na mbere. Au ikara ku. Mwaka ogikinya. Right. Mwaka wakuhereria ri. Ngimwira dire da defage ujire mishara wakwa jirie mwaka ni wakinya kwoguo ni watinia tigiti waku avisa na kina ke kwoguo ndenda ujire muthuri akinjira ihi no tumuheire magana mutumi akiwa tukumwe magana matatu ma 50 muthuri akiugasa tutigucindana na wanyambura tukumwe magana waigana mana mana lu mweli eh mweli mutumia ngimuririkania hinde yo ewa nani ndaigua ndarakara ngimwira ni uraririkana ni waigire ni waigire nyeni theini wa gasi igiturikana kiria kiu na ukinjira ndi na ndi eh twakiaririe ni agaruruka ati ni twari ngimwira twaririe nawe ku ni tutiaririe nawe wenda kunjuraga na ni ngikate ugicanuka ngicanuka Ewe. Tuikarete ri niguo ndakimwirire a mwari wa nyina na muthuri wake okire. Oka akimwira he we na maidi mwega muno. Uyo na ndangiuma guku. Akiugo uyo. Uyo na timukuoku.
Odale. Arauga we hau. Nyoba ici citore ici abau. Kwogo ngiariria na haha ri. Ni ukuigua. Utiri undu taraigua. Iki wo dage kondu. Dage thie kondu timukuoko. Na nie ngoro yakwa ngiuga nie ngugutiga hau. Au gwitari mukuo. No kuoku waku. Ye die ukuo kani kominia ati. Ndie ka ni gukiga kani. I don't know. Naru we state ireku. Hindu mu state ireku. Ogo kotori. Asha. Boston. Boston. Na mudu ureko wothe ni mundu urari uturaria. Eh. Aya. Ndarari urugenge no ruge aitu arari. Ko ni aratuona riu. Eh ni aratuona. Athie vi athie kire ine ni ekuona. Ni ko ni aratuona right. Bas. Ndaki heirwo ni ndacamanire na muthungu neighbors wake. Akinjira igikona thina ngamwira ni akandeithia. Haya. Neighbor. Neighbor wake. Gikimwira muthenya cio ndacamanire nake. Akihe lift ngiuma Walmart. Gimwira riu ri ndina thina. Ukuheagwo 250 na ndina ciana. Na ndienda kuma guku. Akinjira urenda atia enda undeithie mucio cio ni kura ndorira tondu guo ciakuirwo ni neighbor gitwarwo gwake gitwarwo muthenya wa sande kanithaini ni muthuri wake na ngimera nyumba iyo matikahingure tondu ndamenya mahingura ni mekumenia ni guthiendera ngimera mutikahingure nyumba iyo tondu mbete yakwa ya gold yorire nyumba iriku rugu kwandikitwo wira rio ni athungu ni muthungu neighbor uraguteithia eh rio ni muthungu neighbor uranduka ku wow rio re na egutwara ku utukusiru okay rio re ni ndakimuheire ndeto anda muhe akinjira rio no he kanitha ungihota uteithikira niyo ni teithagia andu aingi akinjigeria ku njeretha ngimwire yo niyo thiaga tondu aya ri tukiuma kuri ari ma twathire guthia Catholic no thutha hakuhi mwaka ri ngimera ni ndithia Catholic ni ndie wa Catholic ni thomaga apostle na ndingicenjia kanitha yakwa wiki ya mbere wiki ya keri wiki ya gatatu wiki ya kana wiki ya gatano akinjira ni methaka kanitha na hau athi magietha kanitha ngirwo yo ni urithiaga makandwara aria makanjukia ndagithire na nie kungiheana thina wakwa acio makinjira no nyinukire mucie nigetha ndainukari riu mathondekere uria ingihota guka athungu aya riu riu aya kanitha no riu ri it was late tondu status yakwa ni ndathukitie no igwa ndina mwaka ni ndathukitie he riu njike atia ngimera ndingiinuka tondu ndainukari riu ndingicoka makinjia riu ukwenda gwika atia ngimera riu ri he mutumia unge friend thiini wa acio marutaga wira etagwo nyina wa Njeri ikimwira riu ri riu makikiteithia wetha wira ndio kuu ndahuragirwo thimu ngaruga nja ngathiä kwarä na thimu kuu tondu kwä rä mwe muthuri wake atuä kä thimu akä hå rä rwo thimå nä må ka akä mwä ra tiga kå må gå rä ra thimå nä kå må thå kia njikare itarä thimå na rä u warutä te kå thimå ää kå rä andå kongä andå maikå rwo mena hakiri kå rä ona andå awendi mwega maragå teithia na kå nja ona ndä rakä mahe thä na wakwa na nä maramea magathi makangå rä ra thimå na makanjä kä rä ra kandi na kä ra kä tu o neighbors bas ndakiumire kuu ngitwarwo ndetheirwo wira na ngiwona hindi ino mwana uyu munini ri ni anjira my mom and my dad is talking about you yesterday she wanna take you back home hindi ona ni ahuriire mwari wa nyina thimu kumwira riu ndi muremi muno ona ndiraigua riu njagirire gucoka Kenya ure we ake ari aiguru ri na ngikwi na thimu ngoya gathikiriria thi ake ari aiguru na ni ndathikiriria maria mothe araheya araheyana
Eu nie. E tio macu. Berego só que na duda ali. Ita no imacoure. A tu me are a canida de moca, a comuxi, toca roia. Tu a soca tirata. Mueneco. Mueneco da recua, meu iraine. Quando eu mudo o aque, meu iraine. Não é meu mudo o aque, nem o que é que ma correra maquio. Quem eu não é cagate na do guado como a outra idiana. Dia moare iria. Mas. Eu me digo a quando é a cuiro, que estou a boca de dana, que é da pastor, chiore a cohana. Nanidera gamuana, my cousin, nica que moira, ori a coradie, a cajera. Ucho ne anti na ewe anti didodo ige igeka. Nyo nyabe Julia li, mwraire wanate na dhugu, kawadho mete ki dhugu? Ona dia dho mete ki duno grace ya gai. Mwraire na muka iguida niya? Wow. No grace ya gai. Ne ule. Nidasho kire gede mwira. He mutumia waimete. Kerea kuita watia Florida, okita usiarira Boston. Kana kanini. Uko unu kudato aliru. Nagihea dhugu wa address. Make duwala ginya kumu. Ma duwala kumu mudo nyoshiori. Gihole roo unyade kete. Gimwela nye diroka. Ake njiratile na dhena. Ake manjirewe dole moku kukuhuthi yeku. Angela, o tiro na dena, que eu não sabia. O que tu cari, o que cari, tu era o radimo, nem era o toconaque, ou era a choca. A que Julia, a Tiaga, que ne de Tereire, Nanioque, Goinoque, Nego Conitia Forizi, que na que nie. Korea da direge a de Kowaka na Camoeli, de Koda Biyoko e a Besha, Tonda da Hiromaga na Manana. Wow. Kana kau, kamoe. Na kuwarora ka idatu. Idatu na kuhora vadi na kuruga na kudhabia rufu wa nyumba. 250. Leo. Ado ito mutikajere niguo munyamaragia. Soso itumoka gukururaya tafadhali. Please. Mutikajere niguo mwekaga tondu ndeto ici ni ndiciguete no rudras igwa from the horse's mouth. Na noko kwina soso ange maratu igwa thaici manyamarite oguo. Ni manginyire munjire ndeto ici 205-7204397. Ado no ngija merute. Tuthie na mbere. Leo ure. Ni ndakiumire ku. Yes. Ngegethie ku kwa magana manana. Tugeikara ku na kyoche ne damu hetu ohoro uri akuhana leo mutumi omwe murata wao ri ni anyonire ngithie gute trash anyona ri ngiinamirira na akigicoka gari reverse anyone wega we ne kuithore ida na akeru ni anyona ne leo akimuhurira thimu akimwira leo ri murutu wa iraku ni damuona akimwira ha hatire muge kuyu Aria mehane athungu atheri state ino. Leo re akikero ehe muiretu raciarire na ni mugiku no ko ni kuari ikero nduiriria. Utumia gikirega cukari hwaini uri akinjira wihure rumu. Ikihura rumu. No amuhete masaibu maku. E ndamuhete oro wakwa othe. Atiri bata akuithora akihithaki. I know. Leo re ke Uwe okare gucukari guthimira arorekana ne gukuona athi na wira muiganu tondu ndi na urauga acokia ngarithu mutinona na maitho kwa maitho a no ni ameke ni ameke shua ocio ni nie bas uwa yake rozie umeke shua ni niwe ake horagira thimu ku ni sreti e kuhana ni ngukuinukia e korogocho ona ndire na runi Olha, tu quer o anirenaque. Mas, o que tu é canegozi, Florida. Eu mataga na momeha. Todo Florida ali, dire na maroa. Coziatea. Gioria murata, uau, ó, acho. Gemoria da wangania, E gedi na bazire, Florida ali, nego kinya, que gira acha. Oko ni tiro hali ya bufaru. Tu wadhi na bazi. Wafatara zie na adege. Ege zie na mogi zi. Tikuwega. Zie
na kiria na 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 airplane ogothe ucikirwo hau no hituki othi fatani maritwa maku matikahingicane na rithiti yaku ikiro ria munyandiki uguo ngigatira tibiti tukigera wega kwa ndege icikwo giona hiya nituge no guthie ngihorera mutumi onge my friend bitagwo Jane mugithi ngimuria sasa vipi naweza kwenda akijira no usafiri safiri na ndege usisafiri na mabasi haya kikimenya riu haa nie ndire ugithie Florida ngithie Florida ngitura Florida dakinya mwaka ri ucio muiretu akirwo acoke na mucie tondu ari na mwanonge akihe report iyo ati ni aracoka ki Kenya ntinya mbirie gwetha wira kiu ngiambiria gwetha wira ngiambiria gwetha wira mutumia my friend gutinda ngimugweta ri akinjira hihi ha ndutaga ri mwari wa nyina ni arenda mundu no wo no uke na tondu ni magoka na ku dising yanga dising ri ni mugacamania twithie tugicamania igijira I korogoco I ni tugugithie nawe na ndi kuheaga ngiri ingiona tubeca no twega nacio ni ciana cigana igiri riu mwacoka ku Boston aca twathie PA PA na ha wow tugucokere tuigue mathie PA gwathire atia mitambo-ini itu ya Kenya Diaspora Media jitagwo Jeremy Damaris and this is making me see this America in another way atia ngikorwo hihi atumia aria moka kuria amwe makorwo makigerera thina-ini mwingi muno makiria it's very sad but let's come back tuigue cucu athie PA nakuo kana hihi ni egukora kana auma kwa njungurie athie kwa njungurie tagwo Jeremy Damaris Uroririe turathikiriria Karibu theni wa Longonot View Phase 2 Guku ni kundu kuhoreru na guthaka Ari ongerorero thaka wa kirima kia Longonot Na noitharimu mwetu kuma Nairobi Buroti sisi farafaraine goro ya Naivasha Mita magana manana kuma highway Na mita magana meri kuma shesheni ya SGR Na wake nyoba shego ikara Onakana shia viashara Gura 8 acre na thogora wa $4,139 Kuota acre na thogora wa $7,818 Onokie $464 Ariana Martin Koitokira plus 254-716-490-653 AMG Realtors. We don't just deal in land, we deal in value. Karibu sana mwerori wa Kenya Diaspora Media tuina soso haha no arathi nabe na kuhe ndeto cia uria masaibu maria kigereire na riu soso nwagithi Pennsylvania nidathie ko ne kwale my sister walked huko miaka mingi muno aikara California right na ndia menyaga ni kwale ni ndahurire ciana ciake thimu mahe namba makihe namba ngimuhurira right hindi yo ndi guthie ndaye ni na mweri mugima ku kiria mutumio ciake janona na ngorofe no ni ngoragwo na home na kiria na pumu na ndiendaga rukungu he Gaya, o muthenya hindi ore arakinya one jaga thini wa stairs aiketio ni mubaruya kika ni mugithika ni mubaruya kindu ta kiwu nari mugikuyu nari mugikuyu athara kura we ndendaga rukungu thingo ini riu ni thambagio ni ahinganaga ni ahingana riu ni ngikiruta wira na gutire kindu kiega Jeremy ta gutura nyumba ya Ngai right na gutura uriragira Ngai kundu gwoko gwothe ndathiaga ndathiana connection ya makanitha tondu kuria Boston ndari kanitha ngimera ni ndirathi Florida makijethera kanitha ndathi riu ndathire moko-ini ma kanitha koguo riu acio ni manjui Doma guthie PA ngigathie PA ni nderie pastor na ngikirwo pati ngimera ni ndirathie riu ni athungu aya ni ndirathie PA makijikira pati ngithie PA riu koguo pastor wa PA nioi ati
kwä mundu roka na turi moyaga address ina na tukamucokia na etagwo so and so ndagethire pa ndagethi pa ri ni ndagikarire pa mweri umwe mweri wa keri my sister akijira tondu ri marwa uri ogwika akoko wetagwo atia Washington ni kuheanagwo gitambulisho Seattle Seattle na angikorwo wina kindu kimweri nikiega gukira utari right haya gikimwira riu gwika thandi na mbeca ndakoretwo ndi ndatuma mbeca kijani gugata tigiti kila kitu sister yaku kazi na yako okay. Close kazi unakere gukururaya ruru haya ne jabi othikiririe na ndakugeithia muno to ndiriga ukuigua bas akidineria tigiti adineria tigitire tigiti droka ne thie garute garutirwo kuria airport ngira omutumi apie ni ni ndirathie kinjira nduguthie ngimwira ndi gugithie ni kindirakenda gugithie kuona my sister akinjira nduguthie ngimwira nie wina lazima nie jikare guko akinjira I ngimwira ni nguthie tondu my sister ndaraigua wega na no nginya thie ndimwone akija gutingihoteka oro riu urokire ngimwira ngwika uguo njethe mundu uke auke andugamirire akiugaca ngimenya we no ngugutiga athie ngithie closet yakwa ngibanga tukuo ngibanga tukuo ngikira tukuo twakwa ngimutigira iria ndatigire agaira andu kuria ndokite nario kwari muthenya wa Jumamosi ndiwe na bia ndire bia ugakire ho ngiri ndiragituma mucii we niundu wa ciana thukuru ii kweri ndire na bia tondu ndagikoretwo hindi ndagikinya we ona ndugwikara guku ona ku ndigwikara waikarire ihinda rigana atia ndaikarire kindu nuthu mweri haja no gukira ni ndurakiumo gia kuria nyasa ona tutiranegenania asa manyendete tondu ni ngumarugira cabaci ni ngumekira tondu hakuruga wi murugi we riu kiria kiria gutica ni guthambia mungoroba uyu ni tondu riu ri uria tweranire tiguo tondu riu aheire mawira ndugire ciana ndimahurire nguo na ndimathondekere rumu yao riu ruru rungi nginya kuruga riu ruru rungi nigirwa gukagira utuku no nginya thambie ri tondu mutumia hindi iyo ndaendaga rukungu ri ngiigua apana ngimwira ni nguthie nguo ciakwa ngithie tondu hindi iyo ni ndathie riu ningi kuu kanitha ni ndonanio na pasta na pasta riu atumana njukage kugirwo ku tio mandwaraga ni kugirwo ndagirago muthenya umwe ngimwira pasta nie ndingihota guikara guku tondu ndirateco ndireka na ndiraheo gakiri gaka kamwana ndina ciana mucii irathoma bas inyue murathikiriria muthiage mukimenyaga tigai kuhitha mathina manyu tondu ndui muraika waku ni uriku ungiuka guguteithia no ukire na mathina maku na nikionaga andu meyuragaga tondu ukirite na mathina maku ugakira na nduraria bas pasa agithi ngimwira ni kuria ndiraheo ngiri imwe na nie ndirona ngiikara na akijira no saa ni tukumenya uria tugwika riu ri my cousin ni atuma tigitire ngithi kwi pasta ngimwira nie ndiracoka umuthi sorry ngucokie na thutha nguo ciakwa ndathire ngihithaga thaka-ini ta karia mutumia uria okaga kungira ri akinyona ngimwira stop akirugama akiona ndakuaga thanduku akinjira we ndini ungona kamera is not your business take me the church kidwara church ndihurira mutumia pa wakinya hwaini ngimwira nie ndiracoka akihurira pasta akimuria niki gwikikire akimwira I don't know ngira pasta nie kuu ndiracoka kuhana na ndirenda guthie Seattle
pastor agethia kejoria no gutumire tigiti agethia computer ine o hinde o sunday akirora degero ma wednesday arora akiona ndege yakwa na ritwa yakwa kila kitu akijira akiwa mushiriko mwakimwira thie noyo aikare gwaku ginya wednesday uchoke woe maguru umutware airport na make sure mudu ndari ginya marwa make sure tigiti we sawa na naigira ndege bas umutumio shari na compound nene teno ejo ngari iria cia gutinia maguru cia gutinia nyeki nda mutinageria nyeki omuthenya itakero ndireka mushi na dide akiria gwake na gukoma gwake rewu ucio mushi ngwa ndi metigirite athungu ku ni kuri athungu ega ah metigirite wana rewu ngimutineria nyeki muthenya wa Wednesday ugikinya akidwara airport na kinengera igana wow ngihaisha ndege kujuka ithie ndakinya Seattle waboyo thikiriri mateso maria wanyonirie we ndakinya Seattle ndacukire ngikora muthuri wanjetereire neighbors ya wabui ni amwirite ni ndirathie na kioe wabui sister yake maikite kumwe na my cousin kwoguo no ta ki family no ndakwira riu nie ndathie kuure ndie ni ate ndekire nginyita computer ene akihura my sister thimu na my sister ni mukari akemwira arokire guko na aratharukania indo ciakwa niguo na gutirĩ kĩndũ kĩmwe gĩ hau computer ndĩrona nĩ ndiĩ ndiĩ gũtũthondeka computer haya mũtumia mũthenya wa mbere cia tondũ ngĩthiĩ ũtandĩkithĩtio thĩinĩ wa apartment ĩrĩa ũrathiĩ twerewana no nginya wandĩkithio thĩinĩ wa DC office nĩgetha marũa maku mangĩũka mathiĩ nĩ oka agĩkĩra nĩ ekũmenya mũndũ ũcio ekũ mũtumia ũyũ niĩ ndanyandĩkithirie ũ wathirĩ gwake ngĩthiĩ ngĩka atĩ ngĩoya kĩrĩa ngĩthiĩ gwa gĩtambũrico ngĩtwara indo ciakwa ngĩheo gĩtambũrico na mendiranengerwo hau nĩ gũtũmwo gĩatũmwo gĩgĩcoka tondũ itakĩrĩ thĩinĩ wa listi no gĩtiandĩkĩtwo address cia nyũmba ĩyo ona kĩandĩkwo itakĩandĩkithĩtio thĩinĩ wa listi Wow. Wa nyũmba ĩyo ndiandĩkithĩtio tondũ ũcio mũtumia anyonaga ndauma nja akanjĩra coka andũ ari a nyũmba nĩ marakuona tondũ twarĩ hakuhĩ na obici ngĩgĩcoka ũcoke ũmenye ũyũ wa PA nĩ ethete kanitha kũrĩa ngũthiĩ kũu Seattle kwoguo rĩ kwarĩ mũthuri warĩ ho wetagwo John mũthũngũ akĩpokea wega mũno twagĩikarire akĩndwara rĩngĩ agĩthiĩ akĩrwo wona arega gĩtambũrico gĩkĩarega gĩacoka rĩngĩ nĩtũkũmwetha nĩtũmenye nĩkĩĩ kĩũru nĩguo rĩu wambui mũthenya ũmwe akĩnjĩra uma ũthiĩ wambui anjĩrire nyume thiĩ ndĩ kanitha-inĩ anjĩrire sorry ndigacoke gwake wĩ kanitha-inĩ ndĩ kanitha-inĩ Wow. Ahũrĩra thimũ na ũmenye rĩu thimũ ũmenye nĩamĩa ndirĩ mbeca thimũ ĩno ĩrarĩhwo nĩ kanitha ngĩmwĩra pastor ngwĩciria rĩu ndiramenya nĩ atĩa ngwĩka akĩhũrĩra wa PA pastor akĩhũrĩra wa Boston na akĩhũrĩra ũyũ wa kĩrĩa wa Florida makĩaranĩria makiuga twagĩrĩire kũmũteithia mũkomborere rũnjing niĩ ngĩkomborerwo rũnjing ngĩkoma mũthenya ũmwe mũthenya wa kerĩ wambũi akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu-rĩ ndĩrenda ũke tondũ nĩ ndĩronire wĩ mũndũ wa irathimo ngai nĩ aranjarĩirie aranjĩrire atĩ wĩ mũndũ wa irathimo coka kũndũ kũrĩkũ gũkũ pastor ngĩmwĩra ũrĩa nderwa akĩnjĩra what do you wanna do ngĩmwĩra atirĩ na thĩna nĩ ngũcoka haya
ngimwira pasta ri uria gucoka kuuri no kora resia ndi na mbeca ni kurega ndi aria kumuteithia kuri ha nyumba naki akijira ni nguka agithie kuo akimuria nyumba eno abu yuri haga mbeca cigana ngimwira ri ha magara matano akimwira no witikiria na ikare guku tumuri hagire ngamiria kurirwa nyumba ni kanitha magara matano Do you buy all the Guinea? Guinea, eh? Wow. Can you then near Katia? They are neat or jukum. My sister, I did a doko in a cold Seattle. What I like about it? Give out the gear quarry in the Gioca. Yokari. The red a cone girl on a kefadi came. Nanioide. Nanioide. The care I hear what you. Tondu nyoba to tiga bedi akuriha. Ebu wale ni ndiramenyeka ndi ku. Kibandi ni gioka. Gioka ri ni ararega kunengera ni kibandi giako. Erirwo ni muthuri ore wandutite airport. Aikara iguru nake ikaraga thi. Kimwira munengera mutumi ucio kibandi giako. Nduka mutese ata kidogo. Munengera kibandi giako. Niere gioka ri ni kiurire. Gia kibandi giako. Pastor kejera ri gugwika atia ndugathie kundu ikara guku ngimwira ni guku ri ndingi ikara tari wira thimu ni o marandihira nyumba ni marandihira bas eu nie ngiri gugwika atia na thugu matiro na weta yo agithina tondu riri kure guothe uthire uragi uraki muthuga ni maundu maya ni masaibu matiko na bendu we mu utire na thina tondu riri marake ona ni ona ndire no horo No, near Horazi Moiga near the Munduakrazim. Who go near the Nanedai Karagio Mageria Pastor? Trust God always. Don't trust human being. Trust God. Amen. Bas. They were on a Wogamu Razi Mokura. Oi Anna is a trust God. Lou Maudumaku Mosoka Magirico. Maudumakuari. My sister nearly her Besha, though they care war social. Yafik. The drama cocky wog. Kari horo. Koko could do tani magedo. Nadara menya. Ero knew you are tiri, Niko Kora in a social. I thought the girl was social. Do you in the Avi roll? Do you know where the word? Ah, Mutumi Oriawa. Why did they the waiter? O Crea Flori, daddy. A Kajira Baltimore, Queen Avira. Na irare huo ngiri na ngiri emwe uka ngimera riu ngwika ati itana gucokia na thutha ri wa boi anjira ndigacoke ri ni ndahurirwo thimu kuma Boston ni atumia makijira hurira pastor fulani uthie gwake pastor ucio ndamuhurira akinjira ni eguka nginya thaa ici igiri ndokire bas ahorirwo ari akiuga he mutumi akwe e living in na mundu uragikara living in agikora mundu wakwa ari gutingioteka ngiuri atiriri katari na shirika angiahotire kuhoera gwa guikara gikoyo gito ni tutesanaga muno ona tukionaga ati Do I get it away? We pasta when and you're Armenia. Did I call you to you to about the Haga pasta? Luan pasta Mukenya. Any? No, I have a good meal with the Dagi. I am a Mako Dagi. No Mukenya. I did at the Muetere near Woka. We are digging. Now, where are you? Near Watura Mudirim. Seattle. They wouldn't. Ah, nidagi zai kobereru nyumba. Nigidagi shoka nivu. Itabulisho gea kwari unidona. Ah, my cousin yake jadu kwa ime kuhu siyato. Imenya we. We dojo. Siyato na kukini kwa maira maigiri uraga vira hati ya unavi. Itakio yo newero ne kuruta wana diwe. Taigu watu shosho diwe ne to shosho tuwa mude boliku. Lulu kuso kabatimo. Ehe. Gihori roa giro juke batimo. Gio kabatimo. Tu era de meia caio, está tu. Gioca batimo, batimo, não tu acha mani dia na pasta, olha o a colha se atori,
akietha kanitha guku ya pastor wetagwo Trima na John ni andeithirie muno pastor Trima akihurirwo na akiheo address ciakwa na kuri ari ukakungua bas giuka my sister akihurira kijuri urahana atia na ku na ku siato ngimwira no kwega na iwe California riera rihana atia ngimwira no riega ngihurira muriu ngimwira ni wamenya mami wanyu aranjia ndiko ime guku I na ri guku ndiri wira na ndiri kiri nyumba ni kurihirwo ni kanitha ri guikara atia akinjia tigana na mami we tathii kuria no ko irathimo ciaku ciena ku pastor hede onake pastor Johnny darikuo ururu giuka nginya guku githie kwa munya kwa muthoni wa nyota ni andeithirie muno muiritu ucio muno muno to ndamuruteire wira miakeno iri to ikara nake giambiriria ri gwiciria uria ingiona maratathi dagi kaire ngiragwo ni andu ungiona maratathi miaka ni mithuru miaka tatu ukuona naku hindi no ri trust God wamini gai todo gai ndariragira gai reke ngwire Jeremy na gai anyonagia etha todo ndatonya kanitha uguo ndonaga ndi mwihia toni ndirona guku ndiagiria guikara uguo ndaigua fiu gaga thayu ndio kan ngithie niguo ri ndambirie gwika ati he muthuri weho wa mwishi na diko mutaja na kiagi ukaba hati jagari na kego uku le ule mudhani wanyo otari niwe wake waki ugiri ya tende na mwondo ya wakumana kwa mwishi ye koro washo na kiagi ukakiwa kiwa ono wakabo ni demoe ona anti yake na anti itole aike tiyo family ini haya basi le u gia beriri ya gweshiri horo wa maratathi gia beriri ya gweza maratathi gwetuika no nginya mapasta ma nao maandike marua uria manjui to riu no unjui tigo mapasta maya utire mundu ngi unjui marua kuma na kuna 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 kuma andikire undu uyu umwe nginyo wa guku andikire undu uyu umwe ngigithie interview Jeremy interview yakwa yakuire 4 hours ke ko interview kirekia giro thio goka mweri 26 ukirore report githie giro ni dahituka riu ni mundu wagia no asylum wow no dafaira wow dafaira asylum thutha miaka itatu 3 years urega yuri aruta ungigwa undu ukiringiririo do it ndukana coke ati ugage ati andu mageragia kunivunja moyo makanjira atiri matuku ni mathiru angi makanjira ngania na ngania arathire araga we we niki wow ngemera thikiririai uhoro wakwa ndirenda kwaria ringi tondu riri gwitu mucii ndioraganire na ndacoka ngucokio gwitu ndigucokio kundu kungi niutwarwo Uganda gucoka o mucii ngibaira githie thuru ona ndiagũire ngiuga thengiu God bless you America Amen. Ngai amarathime muturire waku ugicenjia kuma hau utoro wakwa ugicenjia wow riure ndio hau ni ndandikirwo ni ngi handu hangi mutumia ucio akirwo tondu ni agia na kiri ari arute wira muthenya utuku akurore mwana muthenya akiuga acha gutingihoteka nie ngikiuma uguthie riu survive akuuja kwandikwo mawea house kila kitu we soso ni soso mawea house kwanza hindi ndo ndirerwo ati you can work you are so old hi riu ri ngethwa ngarigwo ngwika atia na guku gwikiragwo mitoki no gwikira mitoki mitoki ni mito mibuto ndigo riu ni ngwikira to no ngikagira riu ndira imagine ukiruta wira wa wea house riu ri ndagithire ngiandikwo wira wa wea house kwa shampoo
mechuvegi oka pupu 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 ike haraga na yothe ucio manager akiuga ndakahe wira ringi ogwithetie yothe ndaga wira ngithie kuo ngithie office yake ngiringa ringa ngimwira thikiriria ngwire ona ni ndari supervisor gwitu na ni njoe wira iyo ni bahati mbaya na tikuga ati kugwithia It's fine. Wow, this is very interesting. And I know you are being blessed. Then you are to Raja. So we are coming back in a minute. Who is she? Uroririe turathikiriria karibu theni wa Longonot View Phase 2 guko ni kundu kuhoreru na guthaka ariongerorero thaka wa kirima kia Longonot na noithare mwetu kuma Nairobi broti sisi farafara ine goro ya Naivasha mita 800 kuma highway na mita 200 kuma sesheni ya SGR na wake nyumba cia guikara ona kana cia biashara gura 8 acre na thogora wa $4,139 quarter acre na thogora wa $7,818 honoki $464 Ariana Martin Koitokira +254 716 490 653 AMG Realtors. We don't just deal in land, we deal in value. Welcome back. Tena soso. Gina bere soso. Kwera guoya ni iherithia. Yes. Na ile shodo gikoro ikiguoya ni ugutura bina thina muingi ona thini ni ukugia right ah ne dage ikarire wakiri uria wa faireire geikara genira mwaka gikigura gakari miaka ege gikura gakari amiria guthie nako ngari ngimwira ungigeka accident no amene ni gakoro ndina thina tondu insurance ni yako kuga atire na thina hati na thina ngeni na mieri eta turi maratathi daihuriti yaku ma ngiri ngiri 3 months maratathi ma ngiri ngiri ngena mutwarira ri akarora rorogwa akaja yu ura panic ni kaundu kanini gaka panic ndi ona nzie ne nyandikire marwa kunjira dukari new tag dukari new tag ginyore he besha icho ni kirinye girigere ha geri gwore ugwekate yediye re gabiri yakurire kuhoya na ngimwira ndiramaka kana we wakiri tugucindana nawe akejera nani ni gauga ni wahena ni die thini wa cira waku ngimwira I don't care uga na ujire how long take wamenyire ndo wa maheni thutha kahinda kaigana ate kiona ndiramwitigira tugitwarana akejera ciana ciakwa igoka riria kenda ciana ni ciathie interview na ni ciahituka kihurira thimu ngimwira ni rame urahurire time iria itagirire cia kuhurwo tondu we wagirire kuhura thaa 10 tondu is a office time urahurira thaa 3 cio tukuniki no ke okay sritana ga okay jira ga ati ichana igoka rithi okenda ngimwira okay ni sawa ngithie kwa migration ngimera uria ndiratiritwo na uria ndirerwo ciana itiguka no marwa mandikire migration Kenya makiugo cia ti wakiri wake nimo ukansuru ego tiri undu amenyaga ata kidogo bas ciana igithie interview na ikirikia na ikiambiria rugendo ngiambiria rigwetha mbeca cia guka ciana nginya igigiuka guku riu ciana icio kana ciana ciaku ni wajuku wakwa tondu riu mwiritu waku ya yeah. Watigirwo wow tondu we ni ukuhota kurehe ciana ciragwita cucu ukurehe cigana ngurehe ithatu wow wow
Na meguku. Meguku riu ni maretho kumira mundu arare athani yake peke yake. Omwe jeshi. Wow. Omwe jeshi. Urio gathomaga CNA. Urio nginake athomeire welder. Uni mwiritu akwa jeni ahurukire. Ah sae kuo. O e Kenya. E Kenya. Mundu ria wahurukire ni my husband. No ya ni muthuri kwite ni muthuri sorry about that. Na giture mwiritu akwa giture muno. Ne todo a gai como vai ser nessa canoa você não vai dar o cá nego quando de process wow já o cá já nina já na gua we o que te o cu mas na mamãe mude dar o que nyamario não que nyamario não que nyamario não gai a o do de cara destiny yes vale a doa gai a tatu na vai cara gato in fact na tarde de cara gua susu de cara gua cani ndiyo ndiko ikara mukawa tondu ni mundu ikarite wega ni mundu murathime wow now let's talk about this adu ayo theru magwikire maundu maya mothe ri tondu ni marakuona ri we wakiru gwiciragi atia nie dimenyaga uhoro wao menyaga uhoro wa ngai o Jehova yes naleke gwire Jeremy hideo ngai atherukageria nyimbo gutherukiria piu gutherukiria nyimbo tondu Gai ni mwaminifu. Yes. Na ni mwega. Na ngiambiriria uhoro wa nyimbo tucoke na thutha ngiuma Kenya. Ndakoragwo ndi na mbara nene muno kanitha-ini. Tondu ndathiĩ ndamera Ngai aroiga Ngai aroiga. Angĩmambĩrĩria ni ndĩrarikana mũndũ ũmwe wathire na kairĩtu kanini. Na ĩkahiraihu na ngĩheana uhoro ũcio kanitha-ini. No matia gana kurora uhoro ucio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩra Ngai niĩ kĩbawa gĩkĩ niĩ ndĩrenda. Ndĩrenda ũhe ũndũ ũrĩa ndĩkinyagĩria andũ report different. Yes. Hau nĩho Ngai aheire nyĩmbo. Kĩheo kĩa wĩini. Tondũ ndona ĩna nyĩmbo thaka mũno. Tondũ niĩ ndirĩ ndaina ona kamwe gakarĩka. Na rĩu ndĩna nyĩmbo magana meri. 200. Wow. Awesome. Yeah. Now, rutere ke twari uhoro wigi riu andu aciru magwikiri ugwo to ni marakiona success yaku. Wabe no to macokiri gatho no tondu ucio wahuthikire agikurehe. Akindehe guko. Tondu guru gukurehe we ri. Kwi na andu angimokite through we. No angikoro ari na intention yenge ya gwika uru ri. Ngai ni agaruranirie uru ucio. Ah yes. Akirutwa. Edwaiwa herwe bororoiga atiriri. Goma anabangira mibango nake Ngai agekate akeheria uri wageria kumukinyira mwaranirie muheranire he my friend umwe wokire nake ari maidi wake akimwita kimwira nyumire arubama uka kugeithia wa cowboy to ciana ni iragiukire ndenda guci amunegenirie mwirire uranjira niki uguo niguo mundu ekaga mundu ndamureire guku agicoka akindiga tiririririririri ona ngimuri andu gukumuragira wake wa David ukumuragira wake ri kabo ngitiganire nake now rekeru tuke ya tondu ndituno na njuye ndituno ni gukonge mingi na ngucire we no ukwa we kiambiriria giki tondu njogete kumenya ku America kwina andu maturanitie ngoro muno mundu ni ekire mundu ungi wega no in the process makihitania na tutigenda guikara uguo riu ni tuge ru wewe haha na kwi ndumiri ungiendwa mukinyeria amenye ndukoragwo na uru kana ni ukoragwo na uru kana hii mungicemani nake akoro hii nenda kuhoya muhera tondu ukiri mamu wao kana hii onake thamiri yake ni mucuka akaigua ni akuhitirie ndu kwendo mehundaga blessing ciao exactly nie no ndimwirire nie ni ndamwoheire na ndikoragwo ndi na uhoro tondu herwe bonyinite ngoiga kanitha wa Ngai uthereme kanitha wa Ngai ni ngoro yaku na yakwa warikia kuohera mundu uhoro ucio ni utheremaga ukaigua ati uhoro ucio ni ukota kuhoya ni uthi breakthrough ukota kuhoya ukota uikara wega na meciria magakoro me mahingu ya no ngoro wohete mundu nduri kundu urathi no wow no nginya wohere mundu ona akorwo agwikite atia no nginya inake waguhithiyagira ID mutikiri uru nake ne aona ndire na uru nake ona ni namba yake itari agukinyire anginyire mwarie umwe ona akorwo ni na namba yake no kumuikiria nyimbo athikagiriria no kimuikagiria kanyamu na rewo tige kondo mage kindwara to ni ndagitwikire nginya citizen ama citizen
Wow, glory to God. Now, kureru na sosu wangi. Hii mara, daisi mudu wa higwa roga noro waku. Akaririka na, taru mudu wa kireho, tutiko kia ne uruka anewe, kato loko kwa higano na mwe gudani ili na mudu. Mudu wa kireho besa taishuru wale, hawe hili netalire, dora magana mele maa 50 muwelika, na dora magana matano muwelire, na we Amerika hali. Adoru manyari ilagado, ugemera atea, na mudu usio ura anyari iluwa daisi, ugemuta hili atea. Mudu usio ura anyari iluwa, nidage tigire. Todo gaida komaga na ndariaga ngima kwoguo angihota gucanuka oime kou ngaini ekumwe handu hangi na ndukoime thina ine kwanyu uge ate kwanyu ware agwo ni nda urenda gucoka no safa guku kwena umithio ii guku kwena umithio tiga kuga ni urenda gucoka uragicokia ki no Eko ni ndathire njoke ni kurakara ri ni wona hau ona ciana icio ndateithirie itingiukire igugiuka gwika ati igugiuka ikwambiriria ati kwanza ni githeko kinene muno magi wa cucu athi ari America gicoka na ndari kindu acoka na sure niguo no riu ri kure ciana ni ndatumirie besa nyingi muno ginya gukoragwo ciana icio tiake na passport ke ni ni mwethi na gutire harambe ndagikire ndikimarehe na matiagitiganire ati ngiuga ati ngwamba guthukuma njike no mokiri othe muthenya umwe na magikinya wow blessing na wacha manyariranaga acio manyariranaga mamenye na okuri gukora kuri utuku wao tondu riri hinda riria ureka mundu ucio oru na ni ureka mundu ucio fio fio na ni mami wanyu ni urahetia muno tondu riri blessing thengiuma kwa mami wanyu peke yake muciari blessing no yume kwa mundu wothe uria witanitwo hakuhi na mami wanyu kwoguo tiga gukua mutumia ucio ndahana na ndatari ati kana we urathi ugathukuma besa nyingi ugoka ukamuhe ciringi ta ikumi no amenya 24/7 andu acio makoragwo makihe mundu ta kuota ya kuota no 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 makira no rakiria kuu no gakoma kuu na ndure biru rakiria ndada ni mata kuwa mundu ta mundu uri ungi nigetha urathi rwe wari ago ndora ikumi muthenya ona ni ona ni ati ndora ikumi na ni na ni tube ana ni tukuota ugitara tu ni kuota ona ti kuota Wow, I'm just and I can na diagire kurugama na diagire guikara fata munene ni kurirera ngai na na guikara wi mwihoke kuwe ati nyumbe na ndukeya ne tigire mundu ati ndukoge a ni athungu athungu kitu gani ongea na wao ongea na wao ongea na wao watakusaidia kwanza athungu makorogo mariega muno tondu matitwaraga mucene guku na guku no matwarie mucene mundu tukumuteithia atu no andu mahena na giati wona wamwira muthungu ri ni uku deporto kwanyu utakiuraganire na kwanyu aikarire na maisha mega wow tweke atiriri riu tukirikia tondu wangania muno na ngai akurathime na akuhe matuku maingi na njuri riu wira ni uguthaga piu Rĩu nĩ ndathire ngĩthiĩ thukuru ya CNA rĩu nĩyo ndutaga CNA basi na nĩ njiguaga ngenete tondũ nĩ ndĩhotaga gũkĩrĩha nyũmba na rĩu harĩa ndakĩremererwo ciana tũgateithania nao na nĩ ndirikanaga atĩ kwĩ mũtumia wanyingatire gwake nĩ ũndũ wa kũmwĩra kiugo kĩmwe tu na ndirenda kũmũgweta kũmwĩra atĩ ngai angĩhota gũtũrathima nyonage ndĩna cabi ciakwa ngĩingĩra gwakwa nawe ũkĩingĩra rumu yaku nĩ kĩndũ kĩega mũno ndakwĩra Jeremy nĩ ũkuona alveta ĩno ĩthiaga ya gũthiũrũrũka ũguo ya mũkwa niĩ ndambataga na nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka tondũ nĩ njanganjĩkĩirwo escaleta okay abata una wai kuruka eti kwa bata era bata eh na no kwa kuruka asa ne kwa bata era bata no ne kwa kuruka era ikuruka ani ne kwa haisha ndira haisha yule ajanga nyekeiro yani gari guo guikate na riwo muthi is my best friend to chamana gya to kaikara thi to kare to kanywa
na ngaigwa ndimwendete muno tondu koro maundu mamwe mekekaga ni undu wa wega wa ngai na nigetha ugie strong ugie na mizizi tokuria na kunywa tu kungituma ati uture we na gikeno wow na ni wangenia muno riu at least umuthi nginya niwe wikuaga we na miaka igana riu leo ndina 68 ya yo kire guko ndina 50 na kindu wow wow, that's powerful. Lu ari anao marenda guka guku matojugwa ndo makenjera marenda guka kurutaira medic me kuria mafuri ma kuraihu. Ungimera ati. Ingimera tu no moke. Mundu akagukwa akamenya niki areka. Na ndugetigire mundu ona uria mwinake. We tikagia tu. Kindu kiria githura itumaga andu magathukirwo ni maundu. Ni gukorwo nginya uria urakwandika ni uramuira, ni uramuonia maundu matagireire. Just mwede ta mwana waku ni ko wotha ndathire utire kundu ndathiaga ati mundu agoka kunegenia ati nduri ureka no bahura wira kuhura ona mareteretwo no ndaruta mareteretwo no eriboro akunjigwira waina riboro ga muno riboro wetagwo kuhanira riboro ta dekera tukine gifu kimo tukirikie no to hena by the no to hena by aku ya mundu ngenda gukwariria iko mundu wakuona ujirie kwa nyukwa ri Mombasa akuona aiwa wira waku kwi mutumio gwari kali aku nake urakuona tha ici na hi no ende gukukinyira na ba kwa ni 443 9 43 7 6 42 Exactly. No, get that. Okay, YouTube. We need to get that. Come on, of course. Get that. Okay, support. Na kugula CD. Yaku. Odiro na bayo. Get that. Yeni. Tuina rebaru. Ifuka kimo turi kie. Johera. Oi Johera. Oi Johera. Ni. Oi Johera. Ange koro mwale na mwale waize. Ange koro mwale na mwale waize wito e johera wini e johera e kanitha wa ngai noguo thereme ange koro moro ni edana kuhitiria e johera wini e johera e kanitha wa ngai noguo thereme Ando maturaga ni gukiranireria na wendo munene uiwire ngoro ciao njohera niye ui njohera e kanitha wa ngai noguo thereme angikora muchungaji ndiri na kuhitiria njohera ui niye njohera e kanitha wa ngai naguo thereme amen wow ruira mwega muno wa cucu hau na ndakena muno na kuguo nawe wihe hinya your tomorrow is greater na ngai enawe ndungihoteka mari kwenjagira irima ngai akareka magwe kuona ciana ciao ona he mundu wetagwo Mordekai amen abeirwo jive ni mundu wetagwo Hamani no ngai akigarurania Hamani na ciana ciake na mutumia wake agituma makue nundu wa gwiciria mundu uri ungi uru so ni wega ngai akuiga hari iguru muno ukamenya gutiri kindu muhakite nakio no ni grace na grace ya ngai yeah kogwo ona mundu ucio ngi ngai no amwabatie hau na riu ri watweka mundu wega mwike wega urikie en ti agwika wega ucoke uthukie ningi ona mwarikanira na mundu kiriko ri yes higia kiriko kiu exactly kauka da kwira ngombera ciringi 10 ri just ngombera na ngunegere the same time exactly Thank you muno. Tukika nazo tutigiri kia deto. Kaya kurathime kuma uko mwena wa Baltimore, Maryland. Sitagwa Jeremy Damaris. Gwecire ni waigua deto iyo na ni deto dito muno makiria rugano rwa wakabo akiruheana tari history no ni ati ni ruo ruri anagerera no muthi uyu ni arauga I ngai niwe watuikirio theri wakwa I ngai niwe waruire mbara yakwa uguo ni kuga atia angikorwo oro nawe wi hau na ni ukoretwo ukigerera ruoini ukuri uri Saudi Arabia America Italy UK tondu gukiri andu aroho muru wa kunyamaria ari angi ati tondu ni agutethirie handu agutua mukere ni wa gukuringaga o ndagikoro yothe
ngegwire atiriri gaida koragwa hana mudu nionaga ruo ruri ungegereria mudu onongeka mudu wega ucoke mutekere advantage gai nionaga na ngwire atiriri wathi uri hagirwo thi na ndungihota kuma thi no tacaite kana utarihite uri uru wekire na ngikorwo ndiwio ka uri hari gai niaga tuma ciana ciaku kana mudu ungi wahakwi nawe akuye murigo ucio handu agukinya hau ri nduike uri ungi wega wa mwika wega utigane na wega ucio gai agakuriha handu ha gwika wega uume thutha na uru. Anyway, nijuwe kule atumia igi dana iguwa makiuga mena ruoro igi muno, mudu wale hiru Amerika, mudu wago take advantage, kana wako hudhiro wale kutagire hile. Agi kuro wei hau na wei na ruo taro, talk to me, 205-720-4397. Toro do we have to stop it, theni walu raya. Aduku hudhira alia georu, onoko nwe wale hemudu raya le, muhegeteo no menye alina shiana imo shudhire hile, na alina aduma muihokete ama teithie, oto wale nawe, ule nadu wanyu uteitha ginabe esesho shiaku. Sita kwa Jeremy Damaris, yeke nige tuki kiaro lili, and we'll have to talk and fight this. Orowe yege kuhinyeliri ya doari yage. Tiga wakabo gai yegiri ya ruga noru wakili, umothi yu noko rage ya kuirene depression. No gai, ruga noru uruwothe nuwa iguwa, nega yu wadho ndekiri ya jira. Kumuhe ona orowe yege maru wa mashio, aikarite miya ketatu, asylum, niyado gimono mega uti gihote keka. But God made it possible. Why? Because God is not like a man. Sita kwa Jeremy Damaris, never give up. We Saudi Arabia, we Germany, we UK, there is still light at the end of the tunnel. Amen. Yakuradime. Na we kema udumega no lika na u subscribe channel no ito ya Kenya Diaspora Media. Have you bought land? Have you bought land with us before? Murega inyothe, jitago Martin wa AMG Realtors na umuthi dina gikeno muno, todo dina kiuria reda kumuria. Ni ureda kana ni urafaka kukura property na AMG. Na nijue ki aja ya kiuria kiukuria kwa igini ii. Dina deto jega kana rifoti jega. AMG Realtors nira ruguria mufago wa kukura plot uka and points niyo itago loyalty program. Umuthi wagura kia na AMG ni uregwatira points ya kuingira thiini wa category ya bronze, silver, gold na platinum. O hindi ciothe wagura kia ni ukwigwatira points cia kuingira thiini wa category iyo. Kiuria ni riri ukwigwatira points cia kuri. Abia umuthi wambie kwigwatira points na AMG loyalty program. No wambie kugura umuthi na wigwatire points ciaku. Ndukariganirwo ni mugunda wothe kana ni migunda iria yothe turendia across bururi uyu wa Kenya. Ambia kuhura thimu na wigwatire points ciaku. Thengiu muno na Ngai amurathime.